matingitora na matari kariko mutiko mwina kiriko na murarumirira mukuhenio nginya ri ni andu tadu nyihingurire TV ndi kana mothe nyonire njakirie TV ndakora Trizah kiugo ria tungire nyimbo icio na ruo runene ekuhenanagia kwa inoro unjira thikiriirio ni andu ngiri cigana kihenania nyamu yo ni umuthi kana ni aira kana ni ya mwaka muthiru ndigakonderari horo wa 6 months ago Trizah Karangu ni ari kwa inoro ni ira kana ni tene ndigakone video ekirirwo cereirwo ni mundu kumikirite tatiga njikire mutikauge nigetha muigue na kanua gake mwitikie ni muhenagio Trizah kiugo ria tungire nyimbo icio cia mundu ni mundu na riu rungi uria tungite na ruo na agatheka muno to ni ramenya ni arahenia thi yothe maticonokaga makihenania uguo mwahenirio mukihotha inoro matire thoni andu inoro makimwita makahenie muingi acio mekumwitite magirohe anda magicunga ni areo ni jani jethiga ni areo ni dinatekia reke waigua kiuga na kanua gake mutikauga ni rumena ngoragwo na ruo muithio nyimbo ici ni ciinitwo na ikarauncho ne mwene ni nyimbo angitoro igoti-ini na arihio ona milioni ya mbia na arihe rwimbo rutithakagwo na ruo ndiriguirwo na rwao ni rwarihio ona rwe rwa mahindi matana noga mwene ni athitangire ndire wa muyo na akiriha ndi acokire kwirwo ni mwene mundu wanyandikire maita ta 10 haha cikiria comment section ya muthitangire nyimbo na irihagwo tinda kiguithio cia gutura hena ekirago cigo kanua ni endirie kuhare ni endirie tendeti ageria ogora mundu aje gutura igane ciake agathie handu akinya andu mariganirwo ciari ciene nyimbo iria goro muno kwi hindi kanitha gakathi kararihirio milioni 20 kuhura rwimbo rwene kanitha nyimbo icia kirohoro na tukiina ungituika ni ukuruhurira ngitoro twara studio roine na ni ro ibuku ni ya kiroho mwene ni arugiraga no yagio milioni 20 na ni guciriha mundu ni matunge ciao kuina rero gima go twara studio roine coke wikire haha cene wici ni irihagio ke igwire ai maruru mokaco ke igwo Oke mungu andu mahenagio in broad daylight akorete maitho wetikia mukora no mukora Karibu sana. Asante sana. Na nitokenete muno ni undu waku guka na kamera yaku guciane no ndumbu fiu no no ndumbu ikurorete ugeithie mwiroreri hau eno eni okay umwire marito maku na kuria umite yes mwiroreri wa rurumo am Trizah mamake yumete kuria mwena wake no kuu ni kuo gwitu gicagi kurererwo na guciarirwo na guthomera Nairobi ni imatha Trizah mamake Muraya ri muno atari mumena mutege matuku kuni ande mukeni muno ko he mundu mukenu yo ukinya guku atiriri mundu ni mundu ni wa kuriganirwo na mundu mira githara origino wa mwene agakiriganirwo ni karugendo karia gothe matwaranite niguo na ni ihoya riakwa ria riri ngai ndukana reke ndiganirwo ya ugicoka ugiuka na koro ndukire koro ndukire ri nyimbo ici ni ciana nikio aratheka ucio ra mu interview na guthikagiriria inoro nimetikirie ainite no nyende Trizah ambe atwire horo wa koro ndukire ri ni karugano gakwa ti karia keragwo ati riu mwanjita mwandutana no ikuria angi mundu okaga karugano gake agakaheana aringi andu matoi makagathikiriria ni karugano gakwa ni koikaine ni saide munywire saide makundete no unyiro makundeire imana chance ya gutheria ni ahenirie andu nyimbo ni cia eci no ndanaria aronire kamera ahenia the Kenya menya me haria ungitangenda ku ni mumara utuye tukiguana karugano gakwa ni koikaine muno na ni karugano ringi ka morito no na ku morito ine tukagocera ngai muno tondu ruo-ini ruu ni hari kindu gia ciarikire tondu mbere yo ni tainaga kiyandu kiheni andu ngi atinainaga tainaga ringi kanitha-ini cigetie no nyine ta muini ati nginya ta haha riu ndi ati ni rwimbo rwakwa rurahurwo Inoro TV ndrona wake na DJ Covenant na Shiru ni marahura rwimbo rwa Trizah mamake Muraya yakinyete handu ngeciria uguo so ndenda muigira kihenania broad daylight
ndokire ri ni rwa korwo Ngai ndokire riu hindi yo hindi yo ndari ruo-ini Ngai ndokire ri korwo muranyuaga cai Akinga nyimbo ciake ndokire ri tondu rwimbo ru ndarwandikire hindi me wira hindi yo hinyo mwiciri mwikiria mwi busy riu kuria thimu-ini no cukari kuongerera waigua macani ikira nĩ ndĩraigua kana nĩ mũraigua hihi rĩrĩa tũingire nyĩmbo ici ndarĩ handũ ndarithie nyĩmbo ici ti ciake nĩ nyĩmbo ciarĩ intaneti-inĩ tayari niguo cai wakwa waumĩra ndũkaiga kamero gaku haraya cai wakwa waumĩra biũ rĩ na ndĩraigua gwero cai fake ona waithirie andũ na nĩ moĩ rĩ ti ndeto cia thiri rĩ hau nĩho nani ndoririe Ngai atĩrĩrĩ Mwathani haha ũngĩaga kũingĩrĩra kũngĩthiĩ atĩa rĩu nĩguo ndaheirwo rwĩmbo rwa korwo ndokire akĩheo rwĩmbo rwa korwo ndokire ona ndikũmwĩra rĩngĩ tondũ ndigĩtinda ngĩhũra mũkwa akĩheo rwĩmbo rwa korwo ndokire just take my point na ĩkohe mũndũ haha uga ndĩna wĩiru na mũmaraya ũyũ wĩna ngui kĩongo ũkorwo wĩ haha ũthikĩrĩirie inũka ũgakome ndũbatiĩ ũkorwo ũrĩ haha mũndũ ũtarĩ haha angĩkorwo no ũkire wĩcirĩre wĩiru njiguagĩra Trizah nginya ũmũthĩ athire kũhenania Kenya ng'ima oĩ ĩgũthikĩrĩirie koragwo ĩ raibu tondũ nĩ mainstream media akĩhenania ũhoro wake na kĩremba mũtwe harĩa atungire rwĩmbo rwa korwo ndokire o rĩrĩa nyĩmbo nĩ tũciũĩ nĩ nyĩmbo ciatũire intaneti-inĩ ciinĩtwo nĩ Yesi wa Wili hĩndĩ ĩmwe tene igakorwo itiũĩ o ta ũrĩa wonaga ta rĩu ndĩroragia mũthenya ũngĩ haha rwĩmbo rũrũ rwainĩtwo nũ Ngathĩ rwĩmbo rũrĩa Ngathĩ ndĩrainaga mũthenya ũngĩ rwĩna atĩa mũrũ wa Isaka wetagwo Jakubu nĩ ndĩronire nĩ wekĩrwo ibuku-inĩ rĩacoka ndĩratũmĩrwo ga video nĩ mũndũ rũinĩtwo itoĩ kana rwarĩ rwake nĩ Ece Ndung'u tene mũno arũinĩte akarwĩkĩra kaba nĩ toguo na tondũ tiamenyekire rĩ mũndũ ũngĩ oke naruo kana Ece Ndung'u ahe mũndũ aine mũndũ ũcio athiage nginya mainstream media akiugaga nĩ rwake ndũbatiĩ gwĩtĩkĩria Ece na ndabatiĩ gwĩtĩkĩria athiĩ na mbere na kũhenanagia tondũ nĩ ahenanirie mainstream media nyĩmbo icio ciarĩ ciake in 10 years to go andũ matikamenya ciarĩ ciene na nyĩmbo ici araunchire nyĩmbo ciaraunchĩtwo in the same place same position by same people nyĩmbo ici cia raunchĩtwo Karangu MC mena gatakataka karĩa kangĩtagwo Warwin nĩo marĩ MC na no mararĩ MC gũkũ rĩu ningĩ maiya andũ rĩa kerĩ na nyĩmbo atĩ ũyũ nĩ ina nyĩmbo na magĩsupport atĩ mũndũ ũyũ araina nyĩmbo ciake nĩ nyĩmbo atunga takataka maũndũ tamano marandakaragia mũria ndakaragio nĩkĩ tondũ ndingĩtĩkĩra Kenya ng'ima ĩtuĩke nĩ henirio mũthenya no nginya tũ react tondũ gũtirĩ agathiĩ mainstream media oi nginya nyina nao nĩ mathikĩrĩirie Kenya ng'ima aciari a mami nao andũ mainoro mathikĩrĩirie maheni ũrĩa atungire nyĩmbo maheni ũrĩa anyuĩrĩirwo cai Ngai akĩmũhe ũguo akiuma na nyĩmbo na thikũ ithatũ mũndũ ũrakuaga ira thikũ ya gatatũ nĩ ainĩte ndainire ekaga ariganĩrwo nĩ mĩciki tuĩkaga inyuĩ mũkona ta araina nyĩmbo nĩ cia Eci na thauti nĩ ya Eci gũtirĩ kũinainĩte na ũrĩa wĩna ũru mũingĩ mũno athiĩ akahiũhĩria ũru wake mbere ehere haha tondũ ĩno ti time ya gũthaka gũtirĩ kĩndũ kĩruta maheni na ndaigire ngũtũra nguũragia maheni andũ mahenania no nginya tũkaumĩra tũkauga nĩ maheni nakĩo ndaiga mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ arenda kũũria question arenda kũũria ũthiĩ ũkaria inoro mamũrehire nĩkĩ makĩmenya nyĩmbo ici ti ciake mahĩtithie Kenya ng'ima mangĩrotoma kwa Sky gũtũgũtũma marũa kuo ona oke ũcio ngui icio citige gũrimũ mũticoka kũhĩtithia Kenyans twĩ gũkũ tũrandĩka marũa kũu kwa inoro kaũrĩra Sky thimũ takataka wana ũcio nĩ tũracirege nĩ wathirire hĩndĩ ya njera-inĩ citũ no mũthiĩte na mbere na kũhĩtithia Kenyans nĩ kũhakwo mũhakagwo mũrehe andũ mahenie Kenyans nyĩmbo icio twĩna proof to cikĩra ci mainstream media nĩ cia Eci atiga ndweka Eci nĩ eheretie rwĩmbo rũu tondũ ndarũhũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya nyĩmbo icio imĩrĩe ndahũrire rwa Eci no ndĩrethe video-inĩ ciakwa rĩu rwa mbere biũ rũgwĩtagwo atĩa nyambe matabainĩ mũndũmĩre nyĩmbo icio ci akaunti-inĩ ya Eci andũ mone ma nyĩmbo icio no cio nĩ twahũrire haha mũndũ nĩ mũndũ cembete kainio nĩ Eci wa Wili tene mũno yes ona ĩrũrũ handa ona mũndũ ũngĩ wekĩrire reaction nĩ ciekirwo reaction tene niĩ ndĩreciragia nĩ agathiĩ gũtheria kwa inoro gũthiĩte gũtheria ndikũmwĩkĩrĩra hau no ũyũ Eci wa Wili akĩragũria rwĩmbo rũrũ 3 years ago
na warweno nowe wari wakiria no wari MC warweno modo ni modo rukiinwo ni esi ucio ni esi wa wiri miaka 3 mithiru rwimbo ru nirindwo ni esi ona no njikire volume ni ngava njoke tharie baadaye muigwe no ruo na dada Sara mari okuo rwimbo rukira unchora udia mbere uko na esi uko na mukanda wa Karangu ndaimite gwa Karangu ona ndiko esi makite gatundu na kumbia datida gituma na ukakuririkano China smile au bere but kaya ti reke gari athi ite tiguo tondu wa ndora me online Rudu gacero oya ari hau ari ni undu wa kuhe back my smile so I can smile peacefully haya turenda gucuti rwimbo rwakwa rweru nikio tweta ndwe o ndeke mwetu Raulo atirari sene si wa wiri miaka 3 mbere kwa ndigiri warweno nowe wari MC ni wega kiria arugamiriryo the muke haha ogwo kidogo kidogo tu tiga tunda ngimo uri rwimbo rukoragwo internet-ini ngendere wethe amuri rutio kaine kogo no waruine na maheni andu na andu mathukome naruo na agithukuma naruo na makiya andu kogo ndetera coke ndimuheaga ni ciacokire giko reaction 5 months ago rire maundu marumirire rwimbo ruko ruri rwene na njira kuga waraunjirwo ria keri kuja haya nawe so no akeigua rwetana-ini ya mundu ungi tondu ningia rwetha haria kiria ni ngurwetha ona nyuno mu rwethe na mundu ndumire rwi rwa eci eika kiraunchirwo ni mubia yo the same people maraiga ni marera tukani maruta ngiri 50 ngiri 60 ngiri ke mari ku raunchinia original song sikeino na nikio wonaga ni uria wa Dubai warekereirie rwimbo ru hindi no bare sasete wajakirwo ni ndagicindana na Njogu kumiari uria wa Dubai muhikire akirekia rwimbo ru kire ore mwakirwikira channel-ini yake andu mamenye rwimbo ruru ruhithitwo ni ruria ruinitwo ni ng'ania miaka 3 mithiru rurara uncho uria keri rurainwo ni Elize twite na twikire muini ni munabii kiheo na agurukia ria Kenya ni andu ndawa na andu afangi ngai maya ngai arahingiriirie kiheo ni kuona uria ina maya ngai igwe thauti maya ngai mama Karangu ni araherithitie mutimia wake nginya giki kiheo ni kingirorire thi giki kiheo kiratwaritwo kwa ng'ombe kiheo wonaga message igio kaigwa wahahuka witikie ni kuri andu aritu naturally born stupid kinya ndietikagia wathia guthoma message ero kwa kiheo kiuma ya ngai niguo reinite akaina ku niguo ciragia guthi kundu ta kwa inoro ariema niguo tarire igire kundu ta kwa inoro ababanu aimbura ige nyimbo icio nigutheria handu yari cover itagwo cover nigo cover wa kavire rwimbo rwa ng'ania o uguo tu andu rege ni meko understand nyimbo ni kagirwo cover to nginya ukorwo ni rwaka no ino ti cover agithu na mbere na kuhenania uria ire na undu uyu ndituisi undu uyu wangu ndaguriirio wokire ni ndwa kiundu kiria kiangorire ni ndu wa sai uria banyire sai wari mwandike sai script sai movie sai drama hatire kindu kia oguo mwamwitikirie aikona muici anyitagwo guo kuri andu aria matanjitikirie riu ni mweyonera te no athi kwa inoro arore kamera ahenie thi yothe tondu kihenia Kenya nsi no atuhenia tondu inoro rikori international ni kwageire internet turakuona twi kuu twi guku ngukiragio ni andu toro okihenania mainstream media kwa inoro te no atungite nyimbo ko ni kuongethereire andu mere ni gukabanda kabire nyimbo cia eci no ndungiumira mainstream uhenanie no thi na mbere na kuhenania urorete kamera ikuonwo thi ngima ni mangi maiga no tuhenetie tiga kuma kwa ng'ombe tiga kuhikiriria ri tiga ki ne mari ko mangirenda kuiya andu namo ni maheni mangi mari ko tuhenetie tondu ikono urorire kamera wahenania ukimenyaga andu ni mamenyire nyimbo ici ciari ciaku ni maheni mangi maiga na mugwitikia andu marumagirira andu aya mitandao mukaruta mbia cianyu andu aria mwafulizire ni hakiri mutari na ndiramuritie ona ndiroye mutukwaria thie to kwa inoro kumugweta uguo to DJ ucio ndangaria ga DJ mahutia ngana makoro meho ndiaretwo DJ matakataka kana maguci mainiuru niyo maramwitire
magituonia gutio tuko tukiuga nyimbo icio ti cia kene ciarĩ cia eci. Oguo niguo ukihana iko muno no kamera muhenie ne to mwetarira kamwira wama ona ikamwona kia kamera ukamenya uko kumuhenia o mundu muhenania ne muhenania ndari hindi akaria ma aiko muno kuhenia ria mbere kuhenia ria keriwa acoka akirio kamera aheo chance ya kwaria ma ahenania wetarire to ngega kwira wama ona tagikira uciniro mwakwira ni ngoragwo ndi muthungu ndiko ndi muthungu ni gukira ndakirio uciniro mwengeira ndaciaritwo ni athungu kuma Australia kana kuria kungi gutiri mundu tangikwira mundu wa maheni no igwe makiga ta makanegua ni ndaonirio agioka na ndege akiringwa andu ima Kenya hatiga guruki mabaya ga bullshit ici ona ngukira uciniro mwengeita makanie ngiciarwo ndari na mutingo na maguru mana makirengeka uria ndirakura uko igwe andu maraiga ngai tamenya niguo mimi najua nilijua tu nilikuona nikajua ulikuwa na miguu ine hatiga andu mehanyuite fangi mbaya makoma gisupport bullshit ici. The funny thing, matumaga mundu igwete kuguruka. Tolgo de metikagia nonsense. Everything we get online.